So, abawalie ngedun. Oh no. Nikazi. Oh, where we tata? Anti. Dukigera mane weka. Imutoni wisa, uka wabeni wadie. Uwe wabeni re, niko kiintroduce kiyo, ni tata wa mwana, na wesu kuhiri ni. Sawa. Ono pasta mwa wadie mwa. Ni mbe, ni kore na mutino, kusitema nije na guwaru we, waka na getu isa la gia tuko, haku hina ruwe. Na waka tiku kime nyano, waka getu hino ruwe na mbuwa kime ne haroka la kandia. Na nitukole tona dena, wadu wa ruwe, wadu niwe hivuraka, naruga kuwa doiki na rigi mudu akihituka ugakaru kamugudia tu ni tata wa kana kau na mahinda maria tu ni re mwana ni agi ta kuni wita na tutanije na ni tu agi ukatona uti gi oda tuona twari tiro mwana ruwe na mahinda ma no tukie dio te ithio tukimenyo ni ati atu gi ka tondu wiru ni gicokete kuwa doiki muno digi adu mudu akihituka rigi mudu akiringa handu na ukatindina wiru wiru ni kuraga ruwa kuwa ngenda gũteithia atĩ ta rĩu he nĩ harĩ ndaraca ĩ harĩa na ndaraca ĩyo ti njega ndĩarĩkire na no twende tũrĩkĩrio ndaraca ĩyo ĩrĩa twĩtaga ya CDF tondũ ndaraca ĩyo rĩ nĩho aitũ aingĩ nĩho tũgeraga tũgĩthiĩ Njogoo tũgĩthiĩ taũni ona tũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ tũkĩringa mũno tũkoragwo nĩ tũrĩ na thĩna wa ndaraca ona ĩrĩa ĩngĩ yangĩ mũguru bado ĩkoragwo njega nĩ tũkwenda tũteithio tũthondekerwo ndaraca icio. Okay. Tu remale tu amaku no tu ire muita ino atea, neta go atea. Zipara ngeto, yo tobiwa eta go sege di kazi mia go no tu no go sa sa ini ya go eta go ahudio ni mai. Ara ni ara do maga tu re tu ire ara do maga na kira di kira ara. Ara do maga di kai seko dari ah di mari sku sega seven. Maleto amake mere. Johnny Sege. Johnny Sege. Ono kazi ni haka? Johnny brother yake. Oh. Ok. Eha mamu wanyo? Ok. No, Sege uralimu na negu Sege kananimu nini? Oh. Ok. Webita wate? Sawasa, netu, ah, ni muna tukemua hana. Digari, ni siya respondi na ihenya muetana.